Airĩtu aingĩ anini nĩ magĩte ciana arĩa nĩ agatagati ka ũkũrũ wa mĩaka 13 nginyagia 19 Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, na ũndũ ũyũ ũmatigĩte na merirwa maingĩ. Aingĩ a airĩtu aya maumĩte bamĩrĩ-inĩ itarĩ na ũhoti, na ũguo meingĩranagia na ndũgũ cia kĩwendo nĩguo mahingĩrio mabataro mao, ũndũ ũrĩa ũmatigaga magwĩte mũtego-inĩ, na arũme arĩa mamahenagia macokaga gwĩthara mamenya nĩ mohete nda na kũmatigĩra mũrigo wa kũrera ciana. Brenda Njoki ũrĩa rĩrĩti rĩtwa rĩake ohire nda arĩ kĩrathi gĩa form 2 na nĩ atarĩirie ĩmwe ya mĩnyamaro ĩrĩa akoretwo akĩgerera ta kũnyũrũrio nginyagia Kemena, ona nĩ ũndũ wa gũtiganĩrio nĩ aciari ake. Ndagĩire ngĩingĩra form 2 na ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno, to nginya mami witũ ndakenire ndagĩa nda. Arata akwa nĩ manjarĩrĩirie ũru. Njoki akiuga arĩ na kĩoneki gĩa gũkanateithia bamĩrĩ yake na mĩkũre thĩna-inĩ, no kĩoneki gĩake gĩa kũbobanirio na kũhenererio nĩ mũndũrũme, kũrĩa rĩu orĩtie airĩtu anini gwĩthemana na ikundi cia arata mangĩmate. Ngĩra tũirĩtu tũtũ tũnini magerie gũthikĩrĩria ũrĩa aciari ao maramera, na ũrĩa anake arĩa maramarĩria atĩ makawera atĩ ũngĩgĩa nda yakwa niĩ no ngwamũkĩre atĩ ngũige wega. Aca mũndũ ndagetĩkĩre, to ũguo ĩkoragwo ĩ maheni. Veronica Njeri nĩ mũirĩtu ũngĩ, nake ohire nda arĩ kĩrathi gĩa form 3, akiuga mũtũrĩre wake ũkoretwo ũrĩ na mathĩna maingĩ, no nĩ etĩkĩtie ũcio ti mũico wake, kuona no okĩre rĩngĩ. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Rehab Mũngai, akiuga aingĩ a airĩtu aya mahenagĩrĩrio na mbeca. Moritũ ma kũgũra diapers, ma kũnyararwo nĩ andũ, keragwo karĩa kagĩire mwana ge kanini, and then nginya andũ amwe makauga atĩ ndangĩenderea na thukuru, amwe nao makaugaga ĩyo bamĩrĩ ndĩngĩthiĩ na mbere. Mũndũ arĩkia thukuru nĩ wega, ti mũtino atĩ kũgĩa nda, no ũbatiĩ kwĩyeheranĩria na andũ acio. Na kũrũmĩrĩra wongerereku wa ciana kuoha nda, Stephen Kariuki akĩambĩrĩria gĩkundi gĩa gũteithĩrĩria airĩtu aya kwĩyũkĩria rĩngĩ. Grace Waithera, ũmwe wa arĩa makoretwo magĩtara airĩtu aya, nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ atumia atongoria makorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhĩtana na ciĩko cia airĩtu kuoha nda marĩ anini. Ona nginya mĩaka 12 twĩnao magĩte ciana, ona thaa ici kũrĩ mena nda metereire gũkorwo magĩciara. Mwana ararĩ class 7 na nĩ ena nda ara expect gũciara. Koguo ũgakĩona nĩ ũndũ wa society ũgagĩkora nĩ thĩna mũnene mũno wĩkuo, no kona kaba ũkĩgeria harĩa ũngĩhota ũhutie ũtũũro wa mwana ũmwe kana ciana igĩrĩ. Ciana icio ciĩna mathĩna maingĩ mũno, sana ma meciria. Nĩ irabatara gũteithio kĩmeciria, tondũ nĩ andũ matamacuĩte, matikũrĩte meciria wega, nĩ andũ mataramenya jukumu, matiĩ nginya kũ make decision. Thirikari yugĩte nĩ yarĩire mĩtaratara nĩguo kũhukia ciĩko cia airĩtu anini kuoha nda gũgĩkinyĩria kĩoneki gĩa 2030. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.